Bwana Yesu asifiwe. Nĩ twamunyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ na rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ watũcokanĩrĩria rĩngĩ kiumia kĩngĩ Mwathani gĩa gatano thutha wa Easter. Nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku Ngai ihinda rĩrĩ tuoka tũkĩhera mehia maitũ ona mahĩtia maitũ mothe Mwathani. Baba witũ nĩgetha tuoka mbere yaku tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka nĩwe nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ no mehia matũtigithũranaga na wendo waku. Twagĩkũhoya mũthamaki ũrĩ tha o ũmwe witũ ithe witũ wa igũrũ ũtuĩke wa kũmũnyitĩrĩra na gũtũhe roho waku mũtheru Mwathani ũrĩa watũheire nĩgetha atuĩke mũteithia witũ Baba, nĩgetha tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mĩĩrĩ ona meciria maitũ Mwathani. Baba witũ nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ marehe ngumo na marehe ũgoci harĩ rĩtwa rĩaku. Nĩ twagĩkũhoya ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega ithe witũ wa igũrũ tũgĩtongorio tũkĩigua kiugo gĩaku tũgĩkũgoca ona maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba witũ matuĩke magongona metĩkĩrĩku harĩ we nĩ tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩakahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel mũrango wa 18 kamũhari ka 27. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkũrio handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaiguĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri cinyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na ikamũrũgĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũmũmbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ twagĩrĩirwo twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maumĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatũrura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ twĩhĩtie Mwathani tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, no nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itwarĩte. No rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia. Ngaikĩrĩra wega. Nyitanĩre ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. O ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matũhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia.
Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Kwaya tũhei rwĩmbo. Tũgũikara thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Athamaki wa kerĩ kuma mũrango-inĩ wa 6 kuma mũhari wa 24. Ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ kuma mũrango wa 6 kamuhari ka 24. Namba cia kuona na ihenya nĩ 252. Nĩngũthoma. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio, Ben-Hadadi, mũthamaki wa Suriata, agĩcokanĩrĩria mbũtũ ciake akĩrigicĩria Samaria arĩ tunyane. Nakuo gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno kũu Samaria. Na atĩrĩrĩ, magĩgĩikara marigicĩirie o nginya mũtwe wa ndigiri ũkĩa kwendio cekeri 80, ona kĩo kĩbaba kĩmwe kĩa maĩ ma ndutura gĩkendio cekeri 5. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli ahĩtũkaga, oro ũguo arĩ rũthingo igũrũ, agĩkaĩrwo nĩ mũndũ wa nja ũmwe, akĩmwĩra atĩrĩ, mũthamaki ũyũ, mwathi wakwa, ndeithia. Nake akiuga atĩrĩ, Jehova angĩaga gũgũteithia-rĩ, niĩ ndagũteithia nakĩ? Ndikĩrĩ na kĩndũ kiumĩte kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kana kĩhuhĩro-inĩ kĩa ndibei. Ningĩ mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, ũnyarirĩtwo nĩkĩ? Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ mũndũ wa nja ũyũ ũranjĩria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ-rĩ, ruta mũrũguo tũmũrĩe.
naruo rũciũ tũkarĩa wakwa, tondũ ũcio tũkĩruga mũrũ wakwa tũramũrĩa. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩramwĩra atĩrĩ, ruta mũrũguo tũmũrĩe, no arakĩhitha mũrũwe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki aigire ũhoro wa mũndũ wa nja ũcio, agĩtembũraga nguo ciake, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩhĩtũkĩra ehĩtũkagĩra oro ũguo arĩ rũthingo igũrũ. Nao andũ magĩcũthĩrĩria makĩona nĩ tama wa ikũnia ehumbĩte thĩinĩ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, Ngai arothũũra, ona akirĩrĩirie gũthũũra mũtwe wa Elisha wa Shafatũ ũngĩtinda ũgwataine na mwĩrĩ wake ũmũthĩ. No rĩrĩ, Elisha eikaire o ũguo gwake mũciĩ, na nĩ kwarĩ athuri amwe maikarĩte nake, nake mũthamaki akĩrekia mũndũ ũmwe wa acio marĩ mbere yake. No rĩrĩ, o mbere mũndũ ũcio wareketio atanakinya harĩ we-rĩ, Elisha akĩra athuri acio atĩrĩ, ta rorai muone ũrĩa mũndũ ũyũ, mũrũ wa mũrũngani, arekanĩtie atĩ ndinio mũtwe. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũreketio oka-rĩ, mũhingĩrei mũrango, mũnyite, mũrũmĩtie, mũmũhingĩrĩrie, githĩ mũkinyo wa makinya ma mwathi wake tiguo wĩ thutha wake. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aragia nao, atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wareketio agĩikũrũka agĩkinya harĩ we akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ũũru ũyũ wonekete nĩ ũndũ wa Jehova. Kaĩ kũngĩcoka gweterera Jehova makĩria nĩ ũndũ kĩ? Na rĩu nĩrĩo ithomo rĩa Mwathani. Kwaya gocai Ngai na rwĩmbo.
Ithomo rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Mathayo 15 kwambĩrĩria kamũhari ka 21 nginya kamũhari ka 28. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1,123. Tũthome. Nake Jesũ akiuma hau akĩyeherera agĩthiĩ ndere cia Turo na Sidoni. Na rĩrĩ, mũtumia Mũkaanani akiuma ndere-inĩ icio akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, njiguĩra tha Mwathani, we mũrũ wa Daudi, mwarĩ wakwa nĩanyitĩtwo nĩ ndaimono ũũru. Nowe ndaigana kũmũcokeria ona kiugo kĩmwe. Nao arutwo ake magĩũka makĩmũthaitha makĩmwĩra atĩrĩ, mwĩre athiĩ, tondũ nĩarakaya agĩtũrũmagĩrĩra. Nake agĩcokia akiuga, ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga o mbũri iria ciũrĩte cia nyũmba ya Isiraeli. Nowe mũtumia ũcio agĩũka harĩ we akĩmũturĩria ndu akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, ndeithia. Nake agĩcokia akiuga atĩrĩ, ti wega kuoya mũgate wa ciana ũgaikĩrio ngui. No mũtumia ũcio akiuga atĩrĩ, noguo Mwathani, no rĩrĩ, ona ngui nĩ irĩaga twenyũ tũrĩa tũgũaga. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩamunywo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakauma kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuohero kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtano thutha wa mũthenya wa kũriũka. Rekei tũhoe. Mwathani, we kĩhumo kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie twĩciragie maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ ũndũ wa gwĩkĩrwo Roho waku Mũtheru, na ningĩ atĩ twĩkage maũndũ macio nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩwe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mukui tuothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai we ũrĩa tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere. Atuko othe Ngai wakwa nĩ mũiguaga, Ngai wakwa nĩ mũiguaga,
Coka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Coka gũkwĩra wĩ mwega, coka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Ĩkagia mĩguĩ yake akahurunja thũ agacirurumĩria ma. Rurume mbura ya mbembe ona ma. Ngarame mwaki coka cia Ngai wakwa. Ikone nĩ ũnjoraga mũhotoro. Nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa. Ũheaga magũrũ ma ihenya ngateng'era ta thwariga. Nĩ ũnjohaga mũhotoro. Nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa. Ũheaga magũrũ ma ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma. Wĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Wĩna hinya, hinya, thakame-inĩ ya Jesũ. Kwaherwa kũnene nĩ thakame-inĩ
ati utawale Mwokozi, uweze kutawala Jehova. Mwathani nitwakumia na nitwanenehia ritwa riaku umuthe, nitwakwambararia Mũrungu munene Ngai, o tukiugaga gutire Ngai, gutire gwakorwo na Ngai ungi tawe Mwathani, na gutikanagia Ngai ungi uhanaine nawe Ngai. Nitwambararia ritwa riaku Ngai, nitwagukumia Ngai witu, nitwakwambararia Mũrungu, tukiuga gutire ungi Ngai, gutire ungi uhana tawe Mwathani Ngai. Oh, this morning we worship you, my God. Gotire oge ohanaine nawe Ngai, na gotire oge turenda Mwathani, nowe turenda Ngai, nowe turenda othianie na ithue Ngai, na nowe tuoka kwambararia rucine ruru Ngai. Nitwagutia ni guturehe nyumba-ini yaku umuthe Ngai. Nitwagutia ni utuigite Mwathani Ngai, ni utwikite wega Mũrungu, na ti tondu twi andu ega Ngai, no wendo waku munene Ngai, no your faithfulness my Father, niwe ututoretie Ngai, niwe utukinyithitie haha Mwathani, atiri ungi utukinyithitie haha Ngai, atiri ungi utukiririe rucine Mwathani, nowe uturite na ithue, nowe ututeithitie Mwathani. Nitwatea ritwa riaku, nitwakwambararia Ngai ta Mukui rucine ruru Ngai, ona tukineana Mwathani moko-ini maku, ukorwo wa guthiania na ithue Ngai, ukorwo wa gutuheaga gia umuthenya Ngai, ukorwo wa gututeithagia Mwathani maundu-ini mothe Ngai. We commit ourselves before you this morning, Lord, as Kikuyu service, my Father. Ndenda kuneana andu aya aku othe moko-ini maku Ngai, ngihoya Jehova umacerere Ngai, ati ni ugutucerera Mwathani Ngai, ati aria arwaru Ngai, you are still the same healer, my God, that you will heal our illnesses, my Father, heal our infirmities, God, for you bore them on the cross of Calvary, my Father. How I pray that you may heal us, Lord, that you may manifest as Jehovah Rapha. Todo ni ohona na hiona reu Mwathani Ngai, ne dane na family ciothe Ngai, every family represented here this morning, Lord, I commit them before you. Mwathani dahoyo maririkane Ngai, dahoyo marathime Jehovah, dahoyo wekiondo muero Ngai in their lives in the name of Jesus. Father, that you will visit them in the name of Jesus. Netwagotea twakwambararia Ngai, ona tukineana service itoyo mothe moko-ini maku, ona uria ugutuhe kiugo Ngai twamwambararia moko-ini maku. Father, that you will use him to speak to us in the name of Jesus. Netwagotea twakunenehia Ngai, na ne thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tukuhoya na twitikia. Amen. Iguru ria maundu mothe we Ngai, Rĩrĩ nĩ ngwĩta ũrĩa ũrathoma notices.
rucini rwa umuthi ni ndam welcome kuri service ya umuthi iria turatongorio ni students ni undu wa maitu. Students ni andu aria marathoma na nio maratutongoria muthenya wa umuthi, na so far so good. Ni tumahurire iruhi ni tondu ni mekite wega. Ni ndiramuthomera notices on behalf of the secretary uria tutari nake muthenya wa umuthi, akirio na mabataro maria makinyitaga andu aria angi. Njitagwo Esther wa Thairu, na Jesu ni mwathani na ni muhonokia wakwa. Ndarikia kuga uguo, njurie kana ni turi na ageni thiini wa service ya muthenya wa umuthi. Wakorwo wi mugeni uteriga guthoma na ithue kwa ihinda, na wi mugeni utari wathoma na ithue, ni nguria urugame hari uri. Gukira ni kuga gutiri, rekei tugithie na mbere na maundu maitu. Ni tukumenyithia ati Sunday ino turumireire the third Sunday of the month ni tugakorwo tugitongorio ni itura ria Macedonia, cell group ya Macedonia, na ni mekurio mathie na mbere na kwihariria na matithie thutha wa githomo nigetha meharirie. Contribution ya mucatha ya kuna yakwa no ciongi ni yamukiritwo muno ni mutungatiri witu hamwe na kiama gia PCC, na ni turaririkania ati harambe ni ya mweri 11 wetandatũ o mwaka uyu turi, na tukaririkania ati ithuothe turi ageni muthenya uyu tuthie na mbere na kwihariria. Muthenya wa Sunday o toria twikaga o kiumia ni tuonganirie ihiga uria twarikaniire thiini wa English service. Ni tuonganirie 14,000 na 180, na kwa Kikuyu service ni kuonganirio 16,000 na 930. Total collection yari 31,000 na 110. Ni twihurire iruhi. Ihiga ria muthi turonganirio ni Isaac Maina kuma ni Isaac Maina na ni eyuwi. Fellowship ya kuma kwi metha-ini ya Mothers Union Department ni tukumenyithia ati fellowship ya Jumatano igakorwo guku kanitha-ini thaa 9. Atumia aria marathi kirathi gia kwamurwo ta Mothers Union ni mekurio macemanie na kamiti umuthi thutha wa githomo, na kuma kuri metha-ini ya Mothers Union ni maratwira ni ngatho nyingi muno ni undu wa support iria tuthiete tukimaheaga. Ta muthenya wa ira ni marari na fundraising kuria mucii wa Kianjogu, na Ngai amurathime na mwike wega ni tondu wa kumahe indo cianyu. Kuma gwi kama department onao ni maratumenyithia ati ni kuri na wiyandikithia wa athuri aria marenda kwamurwo kama, na deadline ya uhoro ucio ni mweri 14 wa gatano, na ni kiumia giki tukite. Uguo we akorwo we muthuri na ni urenda kwamurwo kama, wiyandikithie na no wone athuri a kama aria mutongoria. Na ni gugakorwo na kiamurano kia kama kiria gigakorwo mweri 17 wa gatandatu o mwaka uyu turi. O kama members, athuri othe a kama ni murorio na gitio mutithie ja umuthi haria ja thutha wa githomo nyumba-ini ya kama hau ja mugitithie nigetha mukionane na munene wanyu. Senior citizen, githomo kiria githomagwo ni senior citizens o aramithi ni gigakorwo kuo muthenya wa aramithi kuma thaa 4. Nacio cell groups cihana tao Bethlehem wakorwo magathie kwa Alice Wairimu wa Kabe kuma thaa 10, na andu a cell group ya Bethlehem ni murorio mutithie thutha wa service. Judea members all the Judea ni marorio matithie thutha wa githomo haria ja. Macedonia nao magathie kwa Karen wa Ngari
kwa Karen Wangari kuma thaa 10 muthenya wa Jumaine. Cell groups iria ciothe ithomaga umuthi nĩ ikũrio na gĩtĩo atĩ manyitanĩre na andũ arĩa mena macakaya thĩinĩ wa matũra maitũ matiganĩte. Ũguo cell groups ngwatanĩro iria ithomagwo ũmũthĩ itigũthomwo, tũkũnyitanĩra na andũ arĩa mena macakaya. Nao Galili Fellowship Jumaine magakorwo kwa Noah Mungai wa Thairũ o mathaa marĩa macemanagia. Nao members a Galili nĩ mũkũrio mũtithie thutha wa gĩthomo. Ona andũ a Nazareth ona inyuĩ nĩ mũkũrio mũtithie thutha wa gĩthomo. Maũndũ marĩa mangĩ mahana ta ũũ, kũrĩ kanitha wa St. Mark's Mukui nĩ mũreterwo harambĩ kiumia mweri 14 wa gatano thaa 8 kũrĩa itũra rĩa Ngavava harĩa Aberdare nĩ ũndũ wa harambĩ ya gũteithĩrĩria gwaka nyũmba ciaheire kũu mũtino-inĩ wa mwaki, ciaheire mweri 18 mweri wa gatatũ. Ũguo nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũkanyitanĩra na andũ acio. Nĩ twĩna imenyithia cia ikuũ kũrĩ akristiano a ACK St. Mark's Mukui nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Sarah Nyambura Kĩnoro kĩrĩa kĩonekanire mweri 1 wa gatano thibitarĩ wa Kenyatta, kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta, na nyũmba yake nĩ maramũnyita ũgeni macaka-inĩ na gĩthomo kĩa ũmũthĩ thaa 9 kwa mũciĩ Kagere Mukui. Mathiko nĩ Jumatano mweri 10 wa gatano o kũu kwao Kagere. Gũka gwaku nĩ gũkũmakenia. Kũrĩ kanitha wa St. Mark's Mukui, ithuĩ family ya John Karanja Kang'ara nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ Nancy Wangari Karanja kana wa Kang'ara kĩrĩa kĩonekanire kiumia mweri 34 thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Nĩ mũramenyithio na gĩtĩo maretwarĩre gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao mũciĩ Kagongo kwa mbarĩ ya Goro thaa 9. Mathiko nĩ Jumaine mweri 9 o mweri o ũyũ tũrĩ o kũu kwao mũciĩ kwambĩrĩria thaa 5. O rĩngĩ twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ kuma kũrĩ family ya Anthony Hinga Mbũgua. Nĩramũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Anthony Hinga Mbũgua. Nĩtũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kuma thaa 9 mũciĩ gwitũ Mukui Kagere. Mũthenya wa mathiko maya nĩ Friday Jumaa mbere itũ mweri-inĩ o ũyũ mweri wa 5 handũ-inĩ ya family twĩtĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo chairman Michael Mungai. O rĩngĩ nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ gĩa Cecilia Nduku mũtumia wa Stephen Njoroge Nyoro kwao nĩ itũra rĩa Mahĩndĩ kũrĩa Judea. Nĩ mũmemba wa ũtheri namba 750. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 10 wa gatano kwao Mahĩndĩ thaa 5. Nĩ maratũria na gĩtĩo tũmatwarĩre gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 8. Gũka kwanyu nĩ kĩrathimo, gũthiĩ kwanyu nĩ kĩrathimo kũrĩ family ĩyo. Ndacoka haha gĩkuũ gĩa Anthony Hinga Mbũgua, mũthuri ũyũ nake no memba wa ũtheri no ndirona namba yake haha. Ũguo tũgĩkue maũndũ macio mothe, Ngai witũ amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Isaac. Mũrega kanitha amarĩtwa nĩ Isaac Maina wa Njaũ na nĩ niĩ ndĩretie ihiga rĩa ũmũthĩ twĩtaga kanitha Madukani. Ona ithuĩ tũraugire tũtigũtigwo na thutha, tũkũrehe ihiga ritũ ona inyuĩ mũkĩrehaga nĩ ũndũ harĩa kanitha Madukani rĩ nĩ bruda, nĩ kũrerwo tũreragwo tũgacoka tũkarehwo haha, koguo tũthomaga gũkũ. Rĩu na kanitha Madukani mũngĩũkĩte getha mũrehe ihiga ũheo ndagĩka 2 na ihiga rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ. Acio angĩ onao moke matũikĩrĩrie tondũ andũ mekĩrĩko rĩ
nĩ matwaranaga nĩ twĩkĩrĩko nĩ tũkaga o Sunday o Sunday nĩ ũndũ wa kũrehe ihiga. Tũraheo harĩa skrini-inĩ nĩgetha project ya mũcatha ĩthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa ciana citũ kana ciana citũ igakora kĩrĩa twĩna mũthingi mũrũmu. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra na Ngai amũrathime. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe kanya arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho ingĩ o ciothe. Waya tũhe rwĩmbo. Nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku. Baba witũ aya ũririkanĩte ũkamarathima ona makagĩa na indo mangĩamũrania nĩgetha makũrehere gĩcunjĩ gĩa 10
ona ngatho iria ingĩ Mwathani cia mawĩko maku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩtũgũkũnenehia mũno Mwathani, ona tũgũtĩe, nĩ tondũ we nĩwe ũkoretwo ũrĩ riumagarĩro rĩao ona icokero rĩao, na magacoka makaigua mũgambo waku ta ũrĩa waririe ũgereire harĩ mũnabii Malakai Mwathani, atĩ tũkũgerie na nĩtũkuona ũrĩa ũgũtũrathima, atĩ tũrehe ikũmbĩ-inĩ rĩaku Mwathani o kinya rĩiyũre, na nĩtũkuona ũrĩa ũgũtũrathima na njĩra nene Mwathani, na ndũkũreka indo citũ cituĩke cia kwanangwo nĩ indo iria cianangaga. Thengiũ Mwathani, nĩ tondũ ũguo nĩguo mekĩte, na makahota gũka haha Mwathani nĩgetha mamũranie indo icio. Twagĩkũhoya Ithe witũ wa igũrũ, ũthiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mao na maũndũ mega na motugi Mwathani, kũrĩa mĩgũnda-inĩ Baba ũmaririkane, kũrĩa biacara-inĩ Mwathani ũmaririkane, ona kũrĩa guothe Mwathani marĩringaringaga mũrango Mwathani ũkamahingũrĩra. Ona arĩa mandĩkĩtwo Mwathani nĩtwakũhoya vĩva igũrũ rĩa kũu marutaga mawĩra Mwathani, mararamĩrie mĩhaka ya wega waku Ngai Ithe witũ wa igũrũ, na no marĩonaga wega waku mahinda mothe. Twagĩkũhoya igũrũ rĩa bamĩrĩ ciao Mwathani, ona arĩa angĩ othe Mwathani madipendaga nao, twakũhoya ũthiĩ na mbere na gũcemania nao mahinda marĩa mothe marĩkoragwo mabatarĩte, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Ona nĩtũkwenda kũhoya igũrũ rĩa ũgima wao wa mwĩrĩ Mwathani. Baba witũ, nĩtũĩ atĩ twĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩtũhotaga gũthiĩ kũnene na tũgeka maũndũ manene, ona tũrĩ o cikaro-inĩ Mwathani no tũhotaga gwĩka maũndũ. Baba witũ, thengiũ, thiĩ na mbere ũkĩmarahũragĩra mĩeke ĩngĩ mĩingĩ Mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre, na weka ũguo Ithe witũ wa igũrũ no tũgũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya, amen. Ngai witũ aromwĩka wega na mũrathimĩre indo cianyu, ona mũrathime inyuĩ ene na mũtongoragie maũndũ-inĩ mothe. God bless you. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa presentations, na presentation ya mbere ĩkuma kwĩ youth. Mwathani awasho kanitha. Ndatuire tana waerikana koyoya nairomo nĩgũgũthaitha ciakwa cianyona nĩcikajũria kayũrokagĩra ifeite nĩ atĩa ndatuire tana waerikana koyoya nairomo nĩgũgũthaitha ciakwa cianyona nĩcikajũria kayũrokagĩra ifeite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wadirikaneire ugane wega Imanueli wa Ngai nĩyo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka ugane wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wadirikaneire ugane wega Imanueli wa Ngai nĩyo
nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega atĩ mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe atĩ mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriga harĩ atĩ ndigĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega atĩ ndigĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kũnyũrũrio kũingĩ gũthio kũingĩ watĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njirĩ ũkĩndirikana kũnyũrũrio kũingĩ gũthio kũingĩ watĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njirĩ ũkĩndirikana atĩ ndigĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega atĩ ndigĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtire rĩtwa ngĩgĩtaci atĩ haha nĩho riri wakwa ũmire mĩtheko yakwa yaimire handũ haha atĩ gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndagĩtire rĩtwa ngĩgĩtacira atĩ haha nĩho riri wakwa ũmire mĩtheko yakwa yaimire handũ atĩ ndigĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka nĩ wega ndigĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Presentation nĩwe ĩngĩ ĩkuma kanitha Madukani na ũrĩa wĩna wĩira eharĩrĩrie. Mwathani agocwo kanitha. Hallelujah. Deja ina cia kukai. Kekoga za motha
rĩrĩa mũthiro wokire nĩ ũraithire muoyo ũratua matigari nĩgetha kũgacithagie rĩrĩ kũgacaga rũcinĩ ndakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ watumana nĩguo ndĩinaga mũthamaki ũrĩa nyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga mũthamaki ũrĩa nyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga gĩkundi-inĩ gĩa atheru nĩrĩkũgacaga kĩte mbarathi cia Mukui irima rĩrĩ marenjire nĩũratũmire ndĩrĩone ũraguũrĩria ngoro ĩno njĩra ya ihonokero nĩguo ndĩinaga mũthamaki ũrĩa nyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga mũthamaki ũrĩa nyenda mũno ndĩrĩkũgacaga njonore arĩa makũnyararĩte ona korwo makũragio nĩ ũhoti na hinya waku baba ũkĩmahuha no kũhuka makĩhuka maborwo tarĩ amũkũ ũmbũragwo nĩ rũhuho nĩguo ndĩinaga mũthamaki ũrĩa nyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga mũthamaki ũrĩa nyenda mũno gĩkundi-inĩ gĩa atheru nĩrĩkũgacaga kenete nĩ ũrĩa baba unangĩte mbarathi cia Mukui irima rĩrĩa marenjire nĩ ũratũmire ndĩrĩone ũraguũrĩria ngoro ĩno njĩra ya ihonokero nĩguo ndĩinaga mũthamaki ũrĩa nyenda mũno kũrĩkũgacaga njonene mũthamaki ũrĩa nyenda mũno nĩ hinya no ti waku baba ũkĩmahuha no kũhuka makĩhuka maborwo tarĩ amũkũ ũmbũragwo nĩ rũhuho nĩguo ndĩinaga mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu tũrĩgocaga rathimoi mwathani agocwo amarĩtwo makwa njĩtagwo John Ndicu marĩa mahĩndĩ ndahonokire mũthenya wa iyo harĩa nduka-inĩ ya kanitha mandukani mwathani agocwo rĩu ndakiuga mũkĩhoere ngĩtoranie mbara ĩyo ĩni
goca Mwathani ĩirwo nĩ Mũhonokia na thakame yake mwene ya maru-inĩ rĩu ndirĩ ũndũ kĩngwenda Jesũ nĩ anjiganĩte oro wega nĩtũgũkũgoca Jesũ gatũrũmeka Ngai Jesũ thaka ĩyo yaku ĩthera ya mehia ndakũgoca Mwathani. Bwana asifiwe. Ithuĩ no ngakĩra ithuĩ tũhonokanagia. Ithuĩ ti Mwathani ũhonokagia, na Mwathani nĩekĩte wega tondũ nĩ areĩtĩire ndicũ, ti kũringĩrĩrio na ti ũhoro wa gũtindĩkĩrĩrio, no nĩwe ũraiguire nĩ ekwenda kwaũrwo mĩrigo nĩgetha ambĩrĩrie chapter ĩngĩ njerũ ya mũtũrĩre. Bwana asifiwe. Ithuĩ kĩrĩa tũngĩenda kũmwĩra nĩ atĩ Ngai ahonokagia, akamenyerera na agatũria, o tiga mũndũ egathũrire oime mũbango-inĩ wa Mwathani. Koguo ndicũ Ngai ũcio ũrakũhonokirie ena hinya wa gũgũtoranĩria. Rĩu kĩndũ ũkũbatara nĩ gwathĩka nĩ mũgambo wa Ngai nĩgetha rĩrĩa Mwathani aria akaigua. Ithe wa maitha mũrere mũthuri ũyũ akwaca ndaigua nĩ wa itũra rĩa kwanyu rĩa Mahĩndĩ, koguo twĩtĩkĩre tuoe jukumu ya kũmũrera nĩgetha akiume stage ya gũkĩnyua iria akĩambĩrĩrie kũrĩa mahĩndĩ, na kwĩ Ngai ũhotaga. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩtũgũgũcokeria ngatho na tũgagũkenera mũno tondũ we ũtũraga wĩ mwĩhokeku na ndũgarũrũkaga, na tha ciaku nĩ itũraga tene na tene. We nĩwe Ngai ũrĩa watũheire mũrũguo wa mũmwe nĩgetha oke akue mũtharaba igũrũ, atuĩke igũrũ rĩa mehia, akue igũrũ rĩa mehia maitũ, na nĩgetha mũndũ ũrĩa wothe wagĩa na ũhoro wa kwĩrira akahonoka, akagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ wega Mwathani tondũ we nĩwe ũreĩtĩire ndicũ, o kũrĩa guothe ararĩ ũramũcaririe na ũramuona, na ithe witũ wa matu-inĩ ũrendithia ngoro yake ũhonokio, tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩraga thĩinĩ wa Roma 10:9 atĩ nĩ ngoro mũndũ etĩkagia nayo agatuo mũthingu, nako kanua gakoimbũra mũndũ akahonoka. Na rĩu Mwathani tondũ nĩ arakinyũkirie ihinya rĩa gwĩtĩkia na ngoro, na ũmũthĩ oimbũra na kanua gake atĩ Jesũ wĩ Mwathani, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia, twamũneana moko-inĩ maku nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ we ũĩ kũhonokia na kũmenyerera na gũtũria, ũmũtũrie Ngai, ũmũmenyagĩrĩre, ũmũheage hinya, na ũririkanagie ngoro yake atĩ arĩa marĩ mbere itũ mahotanire na ũndũ wa ũira wa tũnua twao na thakame ya gatũrũme, ndakanatĩre kuga Jesũ ũrĩ mwega, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ ũira ũrĩa arĩrutaga ũtuĩkage ya kũhoragia mĩguĩ yothe ĩna ũrũrũ mũtũrĩre-inĩ wake, na nĩgetha Ngai atuĩke mũhotani. Twakĩmũneana moko-inĩ maku Ngai, twamwĩtĩria hinya wa Roho waku mũtheru ũrĩa ũtũhotithagia na ũtũmenyithagia mehia tũkahota kwĩrira tũtwarane nawe. Kĩmuoe moko-inĩ maku Mwathani, ũromũhitha Ngai, na ũmũtũrie wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku. Nĩ twagũthaitha, tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ ũreka maũndũ manene, tondũ we wĩ Ngai wĩkaga, na ti-itherũ nĩ tũkuonete na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Kĩmũrathime na ũmũhithe wendo-inĩ na tha-inĩ ciaku, na wĩkĩre ũira mwerũ rũrĩmĩ-inĩ rwake nĩguo ahote gũkũgoca, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho mũtheru. Amen. Icũ Ngai akũrathime na agũtũrie, wĩhande wega tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga maũndũ. Thank you. Na niĩ nĩ ngũkwambararia, nĩwe ũnduĩte ũniĩ ndariĩ, na niĩ nĩ ngũkwenda mũno.
nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩtũkũrũgama tũine rwĩmbo 194 iria njerũ na iria ngũrũ 153, oho noho tũkũrehe mĩhothitũ ya kwĩyendera. Oh
wĩ mũtheru na mũthiru twambaragia rĩtwa rĩaku mathaa maya twahoya gũikara metha-inĩ yaku tũigue kuma kũrĩ we na kuma kũrĩ kiugo gĩaku. Mwathani ndũmĩra ta as a vessel ngĩhunjĩria andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya ndacokia ngatho. Tũikare ithe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ kanitha. Harĩtwa nĩ Ngigĩ wa Mungai, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesũ nĩ kũhonokia na njiga harĩ ihinda rĩrĩ nguoya kanya gaka gũcokeria area dean witũ ngatho gũtũhe ihinda rĩa gũtungata gĩthomo-inĩ gĩkĩ na nĩ ũndũ wa kũrũgama pulpit-inĩ yake. Area dean, thank you. Na gũcokeria kanitha nĩ gũka kwanyu gĩthomo-inĩ gĩkĩ na athuri a kanitha. Hauka nĩ ngĩokire na mĩyuthi itũ no kĩrũgame kĩmũgeithie cia rĩera-inĩ. Nĩ tugire tũke tũtungate hamwe nao. Hau hangĩ after thutha wa ihĩ cia ndenderũ gũka cikiuga cina marũrũ na ruo nĩ gũthingata kana ga kairĩtu mũno mũkĩriganĩrwo nĩ ga kahĩ. Monekania anga matiaiguirwo nginya rĩu nginya kau kangĩ ga kairĩtu gakĩanjia rĩu nginya nako kũgũa. Rĩu ũmũthĩ na niĩ ndoka na gĩcakayo reke njuge nĩ ũndũ wa rũciaro rwitũ tũroria rwathire kũ, mĩtugo yao, mĩkĩre na maũndũ mao nĩ macenjetie mũno. Na kĩongo kĩa ndũmĩrĩri yakwa ya ũmũthĩ nĩ kũgita kana kũgitĩra rũciaro rũrũ rwitũ. Nĩ tũthomeirwo kuma ithomo rĩa mbere riuma kuma Athamaki a kerĩ riuma kuma Athamaki ka 33 na yuma ũhoro wa atumia erĩ a Samaria. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na ihinda rĩmwe rĩarĩ iritũ mũno rĩa ng'aragu, nĩ kwagĩte irio, andũ a magaikara nĩ mahũtire makĩũria atĩrĩrĩ atumia erĩ magĩkorwo mena ciana mena tũhĩĩ twao. Mũtumia ũmwe makĩrana atĩrĩrĩ nĩ tũrĩe gaku ũmũthĩ rũciũ tũkarĩa gaku. Ũyũ ũmwe na magĩgĩtĩkĩrana na magĩkiuga nĩ tũgĩthiĩ gaku kĩhagĩre gaku ũmũthĩ. Haha na gĩthomo rĩa kerĩ rĩoka kuma kĩrĩa Mathayo 15. Mathayo 15 kuma kamũhari ka 21 nginya ka 28. Na hau nĩho tuonire ũhoro wa mũtumia Mũkanani wagianire na Jesũ, reke njugie ũguo, nĩguo mwana wake atĩa ahonio. Maruto maya merĩ ndĩramoire nĩguo tũmenye ũrĩa tũngĩteithia rũciaro rũrũ rwĩkuo, na rũtingĩteithio nĩ mũndũ ũngĩ tiga aciari aitũ. Mwathani agocwo. Aciari aitũ nĩo mangĩrũgama ithenya-inĩ rĩu. Ibuku maandĩko matheru ma Ngai nĩ maugaga atĩrĩrĩ, bundithia mwana waku mĩtugo mĩega mũnini na akũra ndageka atĩa, ndakanauma mĩtaro ĩyo kana ũguo wa mũkũria. Koguo ũngĩaga kũmũkũria wega kana ũngĩaga kũmũkũria wega ona akũra ndagaikara we na mũtiũrũngagwo wĩkĩ ũrĩ o mũnini. Mwathani agocwo. Aciari aitũ no mangĩhota kũgitana kana nĩo mangĩhota gũteng'erania na ciana ici citũ. Mwathani agocwo. Nĩ ituĩkĩte ciroka na maũndũ bani, reke tũroka na maũndũ bani, ti cituĩkĩte tũroka na maũndũ bani tondũ nĩ ithuĩ twĩkuo. Mwathani agocwo. Na mĩaka ĩngĩ ĩgũka twahota rĩu kũra na tũtĩ acio angĩ magoka.
Mwathani agocwo. Koguo no riu haha hakagie nyingi gathina kangi aciari amwe aya nao ni morite koguo ati na muria gioni atia mundu uri ungi njira ni hinya niguo ndigizokorwo ni njurite ucoke uranjuria njira guthie bagarene ko nani ona ni ndiui koguo na gukuonereria ni hinya niguo riu ugacemania na mundu reke mutumia akigira sapa aragwa bara ti uria indenderu kana ti uria mbura ingihire ni kanyamu karia gugikundite kamwira akingire amiona ni matwikire ni maraingira base kamwira mainukite ugakora nyanya ni iragaragara bara ukarigwicio kana iriruguo mothe riu ukona aciari ona uhe handu matereire ikinya na matingihota ndungihota guthi gutengerania ndungihota gukuonereria muiritu waku njira urite arika akura agaikara gotawe tondu kiugo kia Ngai kiuga gitigacoka kanwa-ini gake gitahingitie uria kiritwo gikiatia koguo wamuonia gacira ni gaka gakuthia ndungimwira ati muiritu wakwa ndukanyuage nawe winukaga wi muriu kana muthuri ni okakera ciana citikanyue andari inuke soba ona ni makenda kuiga atiriri kanyamu gaka baba kundaga kagacama gatia no nyende ona ni gwika atia gugacama na haho guo kindu kirie kingihota guteithia aciari kutugita kana gutengerania na ithui njira imwe njui nie ni mahoya hindi iria kaibuka wikena gote hindi iria wanyonirie kuhoya ni ndakenire niguo Mwathani agocwo ti toho guturia andu guthaitha Ngai macio mothe mahoya macio mothe wikaga ni uhea mwana waku school fees ukamurekereria agathie cukuru agathie kiria ni athie college ni athie secondary we no fees wa mune cia muhuko citagwo cia